na nikio ndoka riu ngamukora itiga atiriri nake maundu maria William Ruto arawachi magikwo ri ndagikorwo enomo ucio ti waganu wa kawaida ucio ni waganu wa mundu wititio thakame uthini wa thamaki wa ngoma na he maundu mangi twitigagira Ngai tukera Ngai na tono wake hoto na uma korwo atuigua mundu wothe guoko gwake kuhucikite kuraga mwanake uyu no twende Ngai oke othe amatunyite marigithathi othe Yes, gaithika muno mwirori witu o kuria guothe uratwirorera ri na ngakwira ni ngatho cia mwanya muno wewe oka gutwirorera muthenya mwega wa umuthi ni twoka haha ni undu wa baratha ya uteti ni njui hana ringi muno bamenyimicite andu meguku bururi-ini uyu wa Kenya na andu menja wa bururi wa Kenya na nikio twoka nigetha tukorwo tukirira maundu maria mathi na mbere ma kiuteti megie economy na tumenye haria siasa ikinyite tumenye andu thaici murugamo wao ni uriku na ndigiuka ndeike tukiri na mundu kingana ta muheshimiwa na tukiri na DPP na ni tagwo Karanja wa Gatwa ni handu ni ha Chuma Moto TV na mashabiki mothe ngamucokeria ngatho inyuothe mwirораgira na njire mundu wikaine ta Jerikire Mapore anjirire ni inikire kuguru kai ni aguthirwo ni ngari mambatha ndimwira ni pole sana ndimwendithirie kuhona kwa na ihenya na mafans othe aria maturaga matongoretio ni David Njoroge ya Joyce Anthony inyuothe nitumwendete muno guikiria DPP na akimugeithie na akimuintroduce na mundu kingana ta muheshimiwa kijana msafi yes na ni no kumugeithia ndie na mundu maingi ngakioka mukiritha yo twagicoka ringi thiini wa show ya baratha ya uteti show ino tugire ni akwaria ma kwira na maundu uria makitarie na tugagiuka tugakirora bururi ukihana atia o hamwe na nja wa bururi koguo ri itagute mahinda ande akenda ngoro nyita ugeni muheshimiwa kijana msafi agitugeithie na agitwire akihana atia karibu sana muheshimiwa. Thank you very much. Yes. DPP mwena Chuma ni tondu wa kuhe kanya gaka tukorwo na show ino ya baratha muthenya wa umuthi niguo twariria andu itu mekuria mari na tukimamenyithia uria maundu maregariura guku mwena wa bururi wa Kenya na ndikimerege kuma kwirigana ndikina uru Ngai ni andeithitie ne ajikite wega na andu akwa na tukiri okuo no turagitindika maundu ra kwagireire na no turakihungura matura-ini gugithikiriria Wanjiko tondu ucio niguo wira uria Ngai atuhete kwa ihinda riri na ndikimuhe ngeithi ni ndari show ya Kogis Corner yes muthenya wa Thursday na kogia kinjira ndoka ndikimugeithie niguo ni atwirораgira muno na kinjira ni muruta wira mwega niguo koguo kinjira ndoka ndikare ukimugeithia gwiciria ni mwacia mukira tuciamukirite muno na nderio ndimugeithie ni mutumio ungi wa kuria Rimuru ni mwarimu etagwo Teacher Rosa na ni muikari wa Thika no currently arakirutira Rimuru na anjirie ndoka ndimugeithie na njira he group makoragwo nao ya kiria ya fans a baratha aya baratha ni agire mafans ngina bena WhatsApp group mato discuss hau aranjira riu matigitwoke tukiaria maundu maria twaria ni maciaga very fast ni macia uri ona mbere wikiria ri angi kamera muthi baratha gukihanaga muthi kijana safi makiugire kurathie so tumacokeria ngatho ni undu wa gututua station kana show number 1 thiini wa guku kirima giki gitu in fact ni thiini wa bururi ni thiini wa bururi gutire twathire international yes na ria makire nja wa bururi aingi muno amona ite kugweta maritwa aingi muno makire concern na ni matuhoyagira muno akire ndu rabatara ni turi andu aingi muno thiini wa maburi mananja Italy US Germany andu aria na Canada andu aria maratuhoera muno niguo tuthie na mbere na Ngai athie na mbere gwitugitira tukiaria maundu ma turaria uguo ngeithi ni nyingi muno na ni kirio na ingi cia mundu gwitwo Joy wa Joy Sunrise Joy Sunrise ni kuria ne kundu andu marafundithio we ungienda kothi taru we mwecimu ungienda guthie kuroraga andu akuru na kuria maburi ma nanja uragithie ukaheo kothi yake given aria ta mieri iri uguo ugithie kuria we mundu very equipped na mwecimu no athome carpentry
kana carpentry kana eno ya engineering electrical engineering ni maundu macio mothe makire kule kwa Joy Sunrise. Yes, so karibu sana mheshimiwa na tugacokia ngatho ni undu wa ku create time guka kwaranĩria na ithuĩ. Maundu ni maingĩ magĩkĩkĩte bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya. Last week turakĩrĩ na maandamano na ndigwĩciria nĩ tũrĩ twarĩrĩria ũhoro wa mũndũ ũgwĩtwo Ojwang ũrĩa gwagĩtuĩkire atĩ nĩ agĩkwĩrĩire thero-inĩ na nginyagia thaa ici no turakĩigua igoti-inĩ tugakĩigua hakĩrĩ na arĩa makĩrũgamĩtio wĩra no na tugakĩigua Deputy Inspector General ye tondu ne wake requestete akenyitwo ri enda kirugamitio wira. Do we expect that kihoto ni gikuoneka very soon? Ndakuria thiini wa igoti ria kiria ri ria hiti mburi ndengiona kihoto na mundu ria wakiuragire mwanake uyu ni arakimenyekana aria mamugirire gwake mucii ni marakimenyekana uria wari complainant ni arakimenyekana na acio the gutiri unyititwo andu amanyititwo na ni andu angi actually I think marakeria ku divert attention na ni uhoro wake ha muno na he maundu mangi twitigagira Ngai tukera Ngai na tono wake hoto na uma korwo atuigua mundu wothe guoko gwake kuhucikite kuraga mwanake uyu no twende Ngai oke othe amatunyite marigithathi othe mundu wothe guoko gwake kwahuthikire guita thakame ya mwanake uyu mundu wothe wahuthikire directly mwanake oragwo aikoro na tondu tu ni tu Ngai witu ni wa kihoto ithu no twerie Ngai andu acio othe tutunyire marigithathi ruo ruria muthuri araigua mena mutumia wake na no marakiuira kau niko kana ka mumwe matire mwana ungi ndari na mwana ungi in fact ariria akiuga riu ri matuko makwa ma marigiriri ri ngarikia atia na ndire mwana ungi ni mwanjuragira mwana wa ndai nake uguo ruo riu na muthuri ucio nie no njire Ngai aiguithie mikora eno tondu yo ni mikora iyo ni mikora icio ni itoi acio ni andoru ni iguaga andoru kiruka kia Kaini ya to ni kiruka kia Kaini andu marekirio uguo na riu maundu mara nimo matumaga ni ngaigani takwa ni hakwa ndi kijana msafi ni ndunginjira wira Ruto ti wa devil worshipper ni you cannot convince me tondu he uitangi ungi wa thakame ukoragwo kirite ya you know ni hari maramari wa kawaida whereby wikore ni weka kiundu gitari kiega ona utabangite no ni kuri maramari ungi ukoragwo basically empowered from the kingdom of darkness taru uyu wa William Ruto wa guitanga thakame hatari gitumi na basically guitanga thakame ya ndwethe in fact he is operating like someone who is under instructions of the kingdom of darkness hena specifically kana preferably thakame ya andu aria maretio manyita ndoraga andu akuru oraga ciana imwana youths oraga ciana that is why I am saying according to me and this is my own conviction this man must be under certain instructions of kingdom of darkness na neta kundu thakame aherito no nginya atware ya mbeu njithi and that is my own thinking no ri ekura kwa mwanake uyu William Ruto ona ni hongo ndakuria can we connect to William Ruto na case ino ya Ojwang ndamuriria atiriri haha na I have never been dida korwo ndi thiini wa thirikari no at least dina knowledge kanini korea system ya security operator right na ndakuria atiriri gutire muthigari ungithi anyite mundu na thia murage atari kindu gitagwo under instructions no akorirwo muthigari ucio mutwe wake ni muthuku na ni muguruku na kesi iria twanona ri muthigari akiuraga mundu atari na instructions ri ni agithie agatuika provoked akorete mwendwa wake agikomwo nake ni mundu ungi ni twanete case ta icio ni case very different right no ru ino ya mundu uyu tondu kwina complain athi agirwo kwao athi oragwo gutire muthigari ungi kagikota kiu kana kiria muronire guku genzi makiuragwo andu acio matari kindu gitagwo under instructions na ngikwira atiriri order yumaga kuria iguru wanyitai order no nginya president akorwo etikiritie right aria na minister wake wa interior nake aria na mundu gwitwo IG ona president no agarare minister wa interior directly aria na mundu gwitwo IG akine order nake akamuisha thigari ciake gwika maundu koguo ndukone muthigari
ngui ndire hinya gukira mwene ngui ndire hinya gukira ki gukira mwene mwene angimira kam no korere horagira itiguo mwene angimira sa no guthieka atia no guthie thiaga uguo in this case thigari ici ni ta ngui no mwene ngui ici ni the head of state uria niwe the commander in chief uru niwe mwene ki niwe mwene ici tucite ngui niwe mwene ngui ici no wanyita koguo tutikambure ngui na mwene ho uria mwene ngui ici ena power ya control ri ndaras control korwo ndarenda ciike korwo ndarenda ciria ndui no ci control no for as long as does control ri that means cirare andu na goodwill yake na hau niho mundu gwitwo William Ruto arokira number 2 niwe CEO wa Kenya nwanyita na hatire role ngiahetwo thiini wa katiba nene gukira iria twamuhire kara Kasarani akineo ruhiu rwa kurangira a Kenya na indo ciao koguo William Ruto niwe answerable Mukenya indo ciake cigithukangio na Mukenya maica make magigatia magiakurangirwo tondu niwe tuhete uigiririki ucio tukamuhandika musara tugacoka tukamune bia ciothe cia Kenya basically to make sure nararangira Mukenya ni bia cia minister interior ni nyingi muno bia icio ni ciao ni cia Mukenya ni ciaku ni cia chuma ni cia Soni ni cia giikaro ni cio ri ungi wanyita nicio tumuneaga niguo amurangire na arangire indo cianyu angikiremwo ni uguo ri ungitiga mundu buci ni coka utari ukora gutire nyama ukuria u uria tigire so in this case William Ruto no watchman wa bururi uriku wa bururi uyu thigari they are just junior people under him and therefore whatever they are doing under his instructions na nikio ndoka ruga mukora itiga atiriri na kama maundu maria William Ruto ara watch magikwo ri ndagikorwe nomo ucio tuaganu wa kawaida ucio ni waganu wa mundu wititio thakame uthini wa thamaki wa ngoma na njuri atiri tondu Gachagua tiritare yake ria mbere kuga ati hakiri na trained maafitha borithi anga 101 something na ni ugite kaka ona ni ugirio muthi hi twita Kenya ri what are we supposed to do tondu ndugethi ku report na niki Gachagua takiagitwo andike statement ya maundu ta macio maundu mariko uria akiugire hakiri na special group yake korirwo ya gutocha ana gweta wa mbere wenda kundu agithi ku report wa mbere twambe tutagane uguo nda kundu agithi ku report tondu kuria ndio arathi ku report ri niyo committee ya andu acio wanyita korwo thi ku report ri andu acio athi kwera hare obini mandike kana makwandike statement iyo ri oniyo committee in charge waganu uriku waganu ucio number 2 matingi musamoni tondu maramenya araria ma korwo araria maheni ri ni mangire ma musamon tondu ekota guthi gwika atia approve no tondu maramenya araria ma ri matingi musamoni tondu musamoni ri eguthi approve ri ona ni mekwaniko so hawezi kubali ta simple as that riu twita Kenya twagirwo gwika atia riu twita Kenya tubatie kuingata thirikari ino hatiri na ndawa engi uwa nyoka na mai yake kaira tuge riu ni gukinya 2027 ire tondu angiko gikosi kiu gikire kuo ri ni kuga ati andu aingi makiri ni magwithia na mbere gwikwo magisafa so what are we supposed to do miaka ino iri tigarite undu ungi tubatie gwika ri ni gwita ni kuhoya uteithio kuri ngwatanio ya kimabũrũri moke maingirire undu ucio na niho nginya tuga twakinya tukambia ku invite igoti ya ICC tukaiga no twende moke Kenya mathuthurie njuragano ici tondu ni twikire too much uguo vice twita Kenya kiria muno tungika ni gwitia na funjo uteithio kuma kuri ngwatanio ya kimabũrũri moke mateithĩrĩrie bũrũri witu guke gwikwo thuthuria na andu aria othe mareka waganu ucio ri manyitwo matwaro igoti ria kimabũrũri ucio niguo ndu thaa tungika tweteire 2027 ukimaingatithia na kwa ndagika no turona ta mirurungano last week ni kurakorirwo na mirurungano mihiu muno mwena wa Nairobi na iratiri na muno muno iratirigirwo ni undu wa njuragano iyo na budget no iragikoragwo igithomwo hihi ni ona kai mirurungano ino yabatie gukorwo kuo kana ni ibatie guthie na mbere ni yabatie gukorwo kuo no riu ri mirurungano ndiabangitwo tutingiuga he mundu ikete gabanga mirurungano thigari niyo matumire ukora mirurungano moraga mwanake uriku moraga mwanake kwa matia muragire ri utingie na mirurungano tondu basically ndi akiri mibange no kana na notithi na notithi a week before quite very peaceful gutiare any signs of ni gukorwo na maandamano kuria Nairobi no ria mwanake wakiuragirwo ri na thigari cikiambia ndeto ici gucithio na maheni maingi maria muronie makiario kuria thiini wa Senate na kuria bunge ri maheni athuri agima hau athuri no reke ndimwe ona thaingi
no twaciragia tene mundu mukuru ni mundu akoneo gitio muno thaici maundu ngare macenjirie ona andu aria thaici matona mena miaka mingi anga no andu aritu muthuri wa miaka 50 60 ugithi haha ria kuhenania kamera-ini bururi mugima ukwiroreire ugathi kuhenania ati muire mwana kioyo atari mukue mukimutwara thibitari CCTV ciho cikarutwo ikionania mamutwarire ekeiba kwanja ahumbiritwo ria keiba kihumbiragwo immediately kiarikia kuhora right na ngwiciria mahuthagira style uri huthagirwo ni riri ni mikora unguragira mundu nyumba ni mostly na njira ya kumuhe thumu ni wituaga ndugikane yaku ukamwikira ngari ukamutwara thibitari niguo thibitari ya confirm ni muku uri umwingiragia mocarĩ tondu ungimuruta nyumba direct mutware mocarĩ utena permit mahuthagira style ya mikora ndikanwanyita so it's so unfortunate okogwo njuge mirungano yo ri ndirari mibange ira provokirwo ni thigari yo yenyewe thutha wa uthiora ndeto eno ya mwana kio gwitwo Ojwang na nie no njuge ni marekiraga ni kwandamana no makiandamanaga ri na watati magatake opportunity yo guthi gwita mikora ya Mathare mikora ya Kibira mikora ya kuria Kariombangi yothe ikaumirio ikero ithie town ya Mbie Waganu niguo maandamana maya moneke ni machafuka wanyita hii nĩ mareka ũguo nĩkĩ ta rĩu kwĩna maandamano ma thayũ ri nginya a Kenya wendi mwega they support nginya nĩ mateithagĩrĩria nginya kũne andũ arĩa maandamana maĩ ma kũnyua wanyita hii thirikari ĩkĩona atĩ maandamano maya ri manyitanĩirwo nĩ a Kenya othe a wendi mwega so thirikari magatũma mĩkora niguo maandamano matuĩke sabotaged magatũma mĩkora ĩthiĩ yambie kũiya indo yambie gũtunya andũ na kũiya indo nĩ mũkua eke maandamano maya magĩthire handu hatukihario nduka na tukihinge wira nona uguo iyo ni sai thirikari makoretwo magika mona maandamano ni manyita thinga mathi makaro azati mathi makaragota mikora magaikia kuu thini yai nduka thukangia indo niguo mbica eno chafuke maandamano maya moneke ti mathayo na riu ri ona meka uguo ri thiko ciao no ndare ona ndiramakire kuona ati ngari iria ciacirirwo kuria ona cio no kureho ciakirehetwo na ciakire cia wira ucio ni kureho irehagwo ta riu ri ungiririkana ni head Mike Sonko igire atiriri code hidio yetagwo code ya andamana muno 2016 na 2015 maandamana muno ri Sonko ni ahithuririe thia kiuga atiriri ni mathia magetha makari maria matetwo makareha imwana mahooligan ngari icio cigathi cikarekio CBD igacinwo gibiriti niguo mbica icio cioyo gutuika riu maandamano ma haria makinya ri nginya kundu ngari rahia ri riu mati maandamano ringi ni waganu niguo thirikari ituike justified kuhura andu ya rithathi kana kumahura na kanista cia tear gas wanyita to thirikari no nginya ethe kihoto riu niguo ethe kihoto gia kuhura andu ya micinga wa stage oguni gacina makari mathukangu niguo mbica iyo yoneke bururi-ini na njira ya bururi atiriri maandamano maya ri ti mathayo so the other one who organize it na ngori atiri ta riu tuge for example 2027 gugiuke kumire haro ndorona ta Gachagua agerio ku report kuthitangwo na mĩario ĩrĩa akiaririe kogurukaga athitangwo kumira bara 2027 na Gachagua guthitangwo ciranyitanira ni agirwo guthitangwo tondu wa riri ona ngiroria atiriri niguo bara yumire igakorwo yumirite niki niguo tuone haria Gachagua arokira tondu riu ri Gachagua ri mĩario yake yari very simple akimera uria Kenya hana of which is true ariema that is exactly the feelings that we have as Kenyans akimera if you dare bangle with elections 2027 bara ira korwo Kenya mutiri mwagatia mutiri mwamiona aria matarenda bara see they do the correct thing aria marenda bara ri matikithie githurano ria kwagiriire akwa matienda bara uguo Gachagua ri statement yake yari njega muno amehuthire kiugo gitagwo if koguo okwa ni gwakoro na bara igakorwo invited nia ni Gachagua kana ni aria makaiya koguo aria makaiya okwa ni makoro ma invited bara ri no batie kunyitwo ni aria makaiya Gachagua atiri handu arokira William Ruto muthenya wira matigakinyitwo ni Kenya twikimanyita tungirungana ni tukumanyita tumaikie thiini William Ruto nturonire muthenya wira akiuga ati wenda ka hand power kuri andu matare na plan kugokera kuguruka oguo ni ndu mwe na kuga ni ya sensate ahota gugacindwo William Ruto o muthenya igaga atiriri aiga ati muguruki itugekorwo akiuga aiga ati muguruki ni no ciiko ciake na mĩario yake ni ramachina muguruki
tondu araigire ndaka handle power kuri andu matena na plan twira wake kumenya ni amena plan ni amatari ona twira wake kuhandwa power for information Moi ahirwo power no ni Kenyatta igua yoyo Moi ahirwo power no Moi ni andu ni andu Kenyatta ari mukuo etiguo Kenyatta ari mukuo so he was sworn in he became the president nwanyita katiba ya Kenya DPP ri hatire handu ikoragwo na bata wa outgoing president wanyita akorwo gwi kindu katiba ikoragwo eigi no etene kahuthia muno ri ni kindu gitagwo outgoing president katiba ya Kenya ri ifocusaga na the incoming president uria niwe kuria twaikia kura within 7 days aitagwo the president elect wanyita twaya na president elect within the 7 days ya githurano ri the outgoing president atuikaga irrelevant mehangona hau gatiba ikambiriria ya uria assumption of office ya president elect egwikwo nwanyita ukalonjwo thiko mugwanja aiko kwena complainant ri muthigotini muthigotini within 7 days ri na rigoti rikane thiko mugwanja akajabia process ino ringi niguo muroreria menye muthenya twaikia kura ri within 7 days IBC ne ka declare the president elect muthenya ura president elect aka declare ri state house igatuika irrelevant gwako gukirite takaburi gutire any activity ukona githii na mbere kura state house president William Ruto agatuika irrelevant president elect ri ukako kuhenetwo thiko mugwanja ni watho aria macindwo ri mathigotini thiko mugwanja cia thira ri matathiete igotini ri agathie kuria Kasarani athi ehitithio ni mundu witagwo chief justice wa Kenya president wa wigiti-ini ri ni agoka okorwo ni akenda no korwo ndagoka ri mundu ria wabata ri ni chief justice no president wa wigiti-ini okorwo ni agoka ri agoka gwikatuka undu kamwe gukwagua Gwaride rita ria keria muico no na tungiwa William Ruto ndakanoke tondu ni agatutera mathaa ma gukwagua Gwaride tungiwa ndakanoke mathaa ndagika icio 20 wona president yoka kaimba kari-ini kau gathia gikago uri ni tugakorwo twetereire ni agakorwo agitutera mathaa twakorwo twetereire president mweru eheo matamu athii kuria office ambe agaruranie maundu maria mekorwo nekoretwo egika so no twe William Ruto Gwaride ya mwisho hatiri bata guka guthira gukwagua we ni waikara state house kungigia negwa thiko ici mugwanja president elect atangathwo ni IBC ri kungituika ningi na kuone kwagia na petition igoti riheagwo thiko mugwanja rithikiririe cira na rituithanie cira riarikia gutuithania cira ri watuge thono kirari kiega ri immediately he committee ra in charge yambagia preparation cia kuria Kasarani uria inauguration yegwikwo the president elect agatuika sworn in ni mundu witagwo chief justice uguo kuma muthenya wa IBC haria twina thiko 21 kuma muthenya twaikia kura twina thiko 21 mugwanja cia IBC matangathe mugwanja cia okorwo kwina cira kwambikwo mugwanja cia guthikiriria cira president athie hitithio thini wa process iyo yothe ri he handu waigua William Ruto ahetwo thiko kana aneto kawira ona kamwe negativa hagu atire in the whole transition ya power from the incumbent to the president elect hatire handu president sitting akoragwo na any law constitutionally nwanyita na nikio na aria mandikaga gatiba kana mamenyaga atiriri president no akue angikua tungikatana mundu agutwara ruhiu tungikatana mundu akuhandu over so William Ruto in this case completely irrelevant hatire handu gatiba ra mubatara ati kuhandu over ndikanwanyita kugo na angia guthie haria gathara-ini ona angia guthie gathara-ini gutire mundu ukamugira and by the way to give you a good example hindi ya Ruto kuheo matamu ni Uhuru wa Kenyatta Uhuru ni aririe Kasarani ndaririe he was irrelevant ahead of state ndaririe program ni hatire handu ahetwo ona nginya kugeithania the program was very strictly chief justice ehitithie the president elect kuma hau the deputy president asoke I invite the new president na kari organize kiria the guest na asoke hene speech yake ugo William Ruto kira kiramugia muno na kiramutura muno ri meri no na kiaria ri umenye oka Kasarani ndakaria
ndakaria kasa ndakaria program ni ndagakorwo ho hati ando program ni ariko organizwo o kaundu karia tu ageka tu etikiritio ni watho angiuka inigeze angiuka no gukwa ngarida haica karori kau athia ikago na tutirenda tonera tutera matha riu ha turariria 2027 ka 2030 twari horo wa 2027 ndikanwanyita undu wa keri I want to tell William Ruto power ni Kenyans mahandwa over taru mubunge wa Juja no ni Koibori hena ungi wari kuo ni aya Koibori ahandwa over no wari kuo ni ya Kenya mamucenjanirie uyu akiuma uyu akaingira giti giothe gia guthurwo ni muingi a Kenya niyo mahandwaga over ona tiwe muteti wewe office so Kenyans in this case will handle over power from William Ruto to the new president elect either William Ruto ekaburi ni kana gakorwo muoyo ende kana dede arugaruge kana karugaruge a Kenya makamutunya hinya na wathani mahengere mundu ungi iyo niyo yetagwo handling the handling of power kana transition ni ya Kenya mekaga imwe kwa imwe kuringana na watho so waigwa Kenya maundu macio araria haria ri ni mundu muthuku mutwe na ana William Ruto ni etua Burama to very fast arigani rwatiriri just the other day Uhuru mariga ate actually no ndikagire Uhuru the people who were close to Uhuru Kenyatta aria mari the mouthpiece of Uhuru Kenyatta mariga atiriri hatutachia kiti mwizi wanyitai will not hand over power to a thief wanyitai ona ihando Uhuru athia kana tada gutuka tempted kugatiriri we gatigira giti Raila etiguo no ule ona gitigira giti Raila wari wendi wake no no wendi wa Kenya a Kenya menda gutigira giti William Ruto and that is what happened so Uhuru Kenyatta had his own reservations mundu ule agendire atuika predecessor wake no a Kenya they had their say so Kenyans in this case they took power from Uhuru Kenyatta and handed it over to William Ruto not Kenyatta who handed over power to William Ruto dikamanyita and so number 2 miari ya William Ruto yaira nironania atiriri uria huthitie nginya office iyo na nikio aramihũthĩra wega aramihũthĩra kũraga Kenya ruhiũ rwa twamuheire turangire ri araruhũthĩra gũtũraga miario yake yaira nironanirie uria ahuthitie nginya office iyo at one time Uhuru Kenyatta ugire atiriri I will hand over power smiling because it is my constitution because it is the constitution and because it is a law but my president remains Raila Amolo Odinga miario yare ya a statesman iyo yare miario ya mutongoria democratic yare miario ya mutongoria patriotic at it is not my choice to hand over power to William Ruto but because it is the law that is dictating me I will hand over power to him while smiling even though he's not my leader Raila Amolo Odinga is my leader Riu William Ruto arabia riu kuga we ndaka hand over power gwikiria ri matari na plan ri aronania uria nginya office iyo amenyararite such that ndangimene gitio ya gwathikira watho ria ramugaidi uria abatie gwika ndikanonyita so iyo rari miario yakwa nania nginya office iyo yenyewe uria ameagire gitio nikio nginya arenda gutua enda kwaria miario we tare watho as if he's the one who will decide who will take over from him shame on you bwana William Ruto shame on you you are not the one who will determine who will be the next president yeah in this case we don't need your consultations we don't need your vote we don't need your support Kenyans the 50 million Kenyans they will take power from you and handle it over to the new president elect the president of their choice na riu inyu mwina William Ruto acinda rigari ni mugetekera ndagicinda rigari agukia gucinda agikorwo marakiuga no agicindwo ri ati mundu atakire mundu akamuthura andu othe me handu moria no gathua William Ruto inyu no gathua aiko hatura ndu twendi na atire kuro na imwe yake iyo akiro statistics ndikanwanyita so William Ruto gutire kundu ayana kura ona inyuerete riu ri mutiagirwo kuga we ni urauga wega muno atiriri ni wagirwo gwitikira maumirira ona inyue mweta mwena opposition mukiagirwo mukauga atiriri ithu oria gacinda ri either William Ruto
ona ithuĩ nĩ tũgeetĩkĩra no rĩu ithuĩ for as long as the process will be free and fair verifiable elections we don't have a problem. We are very confident. We are very confident. In this case mutigakene that they so much naive. Kenyans will pronounce themselves in the ballot. Nikalwanyita through fair and through free and fair and verifiable elections. They will elect their new president. And if that man will be William Ruto, for as long as the process will be verifiable, sisi hatuna shida. We are democratic. We are democratic. Ito tutikamo ya kura na kenda kaia. Wanyita. It will be a fair game. Tupatane kwa uchaguzi, mwenye atashindwa nyumbani. It will be a fair game. Sisi hatuna shida. Hatuna shida. Wadako mira mohoro mara yumiria ni ate mundu kigenta DIG ni a resign. Langat. Kora tuika niwe woragire. Ona niwe wa ni akuruhanitio na gikuo kia Ojwang. Ni resign ye? Ona afatie kwe. Afatie urage. No menye resign pending investigations. Afatie ona niguo handu akuru resign ri. Ko ni mundu mwega afatie athio mukande curia kwe. Ungihota atia inu by the way tiga ne ngai wa thiko ici utararakara muno ri korwo ngai ira twina kio muthi no hindi ya Moses ararakara uri arakara no we kuo no korwo uri ngai ira twina kio muthi korwo uri arakaraga hindi ya Musa niguo arakaraga umuthi mundu ta DIG ucio aragweta agereirima na njira cia ngai he kindu mundu gwitwa Daudi ekire muthenya omwe akiona mutumia handu agithamba roi-ini mutumia ucio etagwo Bathsheba na Daudi agitumanira mutumia uria akirehwo kuria Paris rire Daudi arona mutumia ucio arume othe thiini wa itwa riu ri mari kuria bara-ini uguo thiini wa gicai ki gutiri mundu mewekite atia watigitwo tigo Daudi na rire tire mutumia ucio akuria Paris ri athire koma nake ahothirie position yake ko influence kana ko intimidate of course mutumia uria so to say aikoma nake ito mutumia ni agitumanwo na ito ni muthamaki atoro kuria Paris no how do agiaregire tiri ndu agiaregire moko-ini wa muthama ati ndu agiaregire ito ni agiaregire na Daudi ake kihinje to ni muthamaki Daudi akoma na mutumia ucio mutumia ucio ni ageire ihu ndenda gukonia iko kira DIG mekite kiuru muno Daudi akoma na mutumia ucio ni ageire ihu na riria Daudi amenyire mutumia ucio nege ihu ri na tondu itura-ini gutire mundurume ungi watigitwo koguo kungio nekire kwi mutumia wage ihu no nginya no umugwatithitie ni Daudi tondu arume aria ngothe mariku mari bara-ini so amenyire riu haha uria ngwika ngwandika marua na ihenya otoria kwahoteka ndumanire muthuri wa mundu uriku wa mundu uyu kuria bara-ini agiandika marua mundu ugwitwo Uria agitumanirwo kuria bara-ini ni etwo ni muthamaki na riria okire kwa muthamaki ri muthamaki Daudi ai na intention ya riri ahengere Uria ndibei marangie ndibei marangie makinywa ndibei Uria ariyo athi akome gwake akoma gwake ri no it will be recorded at one time Uria ni umire bara-ini agiuka gwake mucii na akoma na muka uguo nikio agiire ihu riu wanyita nake Uria ri atongoretio ni roho wa Ngai ri athi kwi muthamaki ri anywa ndibei na maundu maria mangiri handu ha kuinuka gwake akomire hau murango-ini nduka wanyita akomire hau murango-ini kwa muthamaki ndainukire gwake mucii ukoma kwa muka riria Daudi okirie kiroko agikora Uria haria akomire ri akimuria kari utaninuka gwaku Uria amwirire ni mugiro ni ndi mundurume guthii gukoma gwakwa na mutumia wakwa arume aria angi othe me bara-ini na nikatathire gukoma kwa muka ndika wanyita Daudi aihuritwo ni marakara tondu mubango wake wa kuhumbira waganu wake ni wale magukinyanira ri andikirio marua mangi nake ne Uria atwarire munene wa bara atwarire mundu gwitwo riu Kanja wa hindi iyo kuria bara-ini marua macio mandikitwo atiriri Kanja mamukira ri Kanja wa hindi iyo munene wa borithi ri amamukira mandikitwo atiriri Uria atumwo raini ya mbere haria bara icacite muno makiria niguo oragirwo hau noguo gwathire mundu gwitwo Uria agitumwo bara-ini kuria acacite
to no nginya munene wa borithi angĩgwira mũgambo wa mũthamaki uria akĩragĩrwo mbara-inĩ maũndũ ma mothe mũndũ ũgĩtwo mũthamaki areka arageria kũhumbĩra gĩko kĩrĩkũ kĩrĩa na tondũ Ngai nake ndakomaga kayore ona hĩndĩ ĩyo rĩ ndakomaga ndoro ona hĩndĩ ĩyo rĩ rĩrĩa Daudi oragithirie Uria atũmĩirwo mũthamaki ũgwĩtwo Samueli rĩrĩa athire ũkora mũthamaki amũri na he mũndũ itũra rĩrĩ wĩhĩtie mũno he mũndũ wĩkĩte atĩa wĩhĩtie mũno tondũ mũndũ ũcio nĩ mũndũ mũtongu mũno nĩ mũndũ wĩna indo nyingĩ mũno na nĩ mũndũ wĩna ng'ondu nyingĩ mũno no arathire aroya kagondu o gaka kamwe tu ka mũthĩni arathĩnja Daudi akiuga no cio ngĩkorwo wĩkĩte ũguo no cio ngĩkorwo wĩkĩte ũguo bũrũri wakwa ũcio nĩ mũndũ ũbatiĩ kũragwo ũcio nĩ mũndũ ũbatiĩ kũninwo o rĩmwe agĩtua matua marĩ marũrũ mũno Samueli akĩmwĩra niwe ũrakarĩtie Ngai na hau nĩho Daudi athire akĩhinga akĩambia kũrĩra Ngai akĩambia kũhera ekĩte macio mothe Ngai ndaregire kũraga kana karĩa nĩ tondũ wa marakara marĩa ekĩte arĩ namo na igokĩra Daudi ekĩte ũndũ ngwenda gũkwĩra atĩrĩrĩ akorwo he kĩndũ kĩrakarĩtie Ngai nginya ũmũthĩ ũyũ tiga no kũrĩa ataratinarua ta hĩndĩ ya kina Musa gwĩciria marakara make no mathire thĩ akĩona nĩ mathire thĩ kidogo akĩona arakara na gĩthemba kĩu thĩ ona ndangĩaninie mĩaka igana rĩmwe Ngai angĩathire na trend ya marakara marĩa akoraga namo hĩndĩ ya Musa na kĩrĩ tũtingĩrĩkwo tũngĩathire ithuothe to tũkĩrehia angĩatũnire ithuothe so gwĩciria eventually Ngai agĩthie akĩonaga mũndũ ndarehe thĩ no nginya thĩ ngĩgũithagia marakara hote kũmũtũria Ngai akĩgũithia marakara no tete ndarakaraga ũmũthĩ gĩko kĩrĩa Daudi ekĩte itirĩ ihanĩirie mũno na kĩrĩa kĩrekirwo nĩ thirikari ĩno na mũno ũcio waiga nĩ resign DIG and of course maitho-inĩ ma president na maitho-inĩ ma mũndũ ũgwĩtwo IG marathire mũciĩ wa mũthĩni marathiĩ mũciĩ wa mũthĩni mũndũ mĩaka yake yothe ya wĩthĩ ahotire tu o gũciara kana kamwe na niĩ nĩ njũĩ tu wendi wa mũndũ no ũciare kana kamwe na wage kangĩ biũ no ũguo nĩ kagaga biũ marathire mũciĩ wa mũthĩni wĩna kana kamwe tu kana mũthuri ũcio arerete mĩaka yake yothe ya wĩthĩ nginya akinya mĩaka 60 mũthuri watũraga Kware ahũraga mahiga kana kau gathome ena mwĩhoko tondũ wa kana ka mũmwe hĩndĩ ĩrĩa ngakũra niko akandirithio ũkũrũ-inĩ marathire mũciĩ wa mũthĩni ũcio maroya kana kau marathie maraita marathie maroraga mũthuri ũcio aratigwo ũrĩa aciarirwo effort yake ya kuma mwĩthĩ yothe ĩraninirwo na kĩroko kĩmwe aratigirwo arũgamĩte ũguo nĩronire video mũthuri ũcio akĩrĩa araiga atĩrĩrĩ iya wakwa mwanjũragĩra kana o kamwe tu karĩa ngoretwo nako mĩaka yakwa yokũrũ ngatirithio no ĩyo nĩyo narĩ mĩario ya mũthuri ũcio kanonyita arahoria mĩaka yakwa yokũrũ ngatirithio no tondũ nĩ mwanjũragĩra kana karĩa gakwa ka mũmwe na ndirĩ kangĩ aroria mwanjũragĩra kana tondũ ndĩ mũthĩni mwanjũragĩra kana tondũ ndĩrĩ ũndũ ingĩhota gwĩka korwo nĩ mwana wa mũthamaki kana nĩ mwana wa gĩtonga nĩ mũngĩrekire ũguo mĩario nĩ njũĩ nĩ ĩrakinyĩire Ngai anakorwo Ngai ũrĩa twĩ nake ũmũthĩ ndarakara ũrĩa arakara hĩndĩ ĩyo na ndarareact ũrĩa react hĩndĩ no mũrakaru nginya ũmũthĩ ũyũ in the fullness of time andũ arĩa othe maratuĩkire involved onokorwo DIG nĩ resign ũmũthĩ we mwenyewe na andũ othe maratuĩkire involved Ngai nĩ arokana no akamatunya marigithathi no na angĩkaga kũmatunya marigithathi mao nĩ tondũ wa maithori ma mũthĩni ũcio Ngai no agoka na no akamaiguithia ruo that is my statement nĩ mamwecimu ona nĩ gũthiaga ũguo nginya ũgakĩtũhunjĩria aigu aratũhe kiugo hau kĩa Daudi kiugo kĩa Daudi kuma ũrĩa gwakĩanjire nginya ũrĩa kĩrĩ no tũtingĩkiuga na Rangati ake gũkũ tondũ akĩigua na Daudi nĩ agĩthire na agĩkĩhoya na agĩkĩoherwo na Ngai na thaa ici tũiguaga ko guoko-inĩ kũrĩa kwa Mwathani ndoheirwo mwana ũcio nĩ oragirwo Ngai nĩ oragire mwana ũcio na andũ nĩ maigaga Daudi nĩ oheirwo kĩrĩa Ngai ekire nĩ ahanire teheria marakara nĩguo ngwatanĩro yake na Daudi ndĩgatuĩke so much affected no matunda ma waganu ũrĩa Daudi ekire nĩ macokire makĩmuma thutha nĩ ndĩmũthomera Biblia atumia ake haha hunjia matiendaga kwaria mũno atumia ake makomagwo nao mũthenya barigici mabati igũrũ nĩ ciana cia Daudi
Atumia Daudi. Njiguĩte kaũndũ kau. Wanyita? Atumia Daudi. Matunda ma ciĩko icio Daudi ekire. Matunda ma gĩko kĩrĩa gĩa gũthĩnja kagondu kamwe tu ka mũthĩni itũũra-inĩ. Ngai nĩamĩkire sure onokorwo wĩ mũrata wakwa. Kiki wahanda no kagetha. No njage gũkũraga no kagetha. No kagetha matunda makome marũrũ mũno. Atumia ake makomagwo nao mũthenya. Andũ mambaga gwĩtana itũũra-inĩ. Ũkai muone mutumia wa mũthamaki akometi mabati igũrũ nĩkĩ kĩa Daudi. Ũnjĩra kana rũruo rũkĩrĩte rũu thĩinĩ wa thĩ. Mũndũrũme wĩroreire mũkagwa akometi mabati igũrũ nĩ ciana ciaku. Mabati igũrũ kwa. Gũtirĩ mũndũ warĩhirwo na ciĩko ciarĩ njũru mũno thĩinĩ wa thĩ. Gũtirĩ mũndũ wagereirio ĩyo nĩ tocha njũru mũno. Wanyita? Atuna ti ũmwe. Atumia arĩa thari nao makomagio mabati igũrũ nĩ ciana ciake. Kiu nĩkĩo Ngai akinyanĩirie tarĩ njĩra ya kũrĩhia mũndũ ũyũ. Ũguo ndũkanauge Ngai ndũkanahene mũndũ atĩ Daudi Ngai nĩarekeire Daudi. Ngai ndarekeire Daudi. Ndamũragire no kũmũherithia kũrĩa mũherithirie. Gũtirĩ mũndũ ũrĩ waherithio gĩthemba kĩu. Atumia ake makomagwo mũthenya ti ũtukũ mũthenya. Mabati makamba kakatha thita. Ũndũ nginya ihĩ cia itũũra cigwĩtana. Kujeni ũkai muone ihĩ cietanaga ũkai muone. Ihĩ cia gĩcagi kĩu. Of course ona atumia yarĩ thenema yarĩ themena ya tũhũ. Wanyita yarĩ themena ya tũhũ. Mathako me mahiũ. Andũ moka gwĩka atĩa? Andũ moka kwĩrorera. Nĩ kaĩ nĩ thoni Nĩ thoni. Koguo nginya inyuĩ mũtunyanaga atumia ene ona inyuĩ mwĩmenyerere mũno tondũ he kĩndũ Ngai ekire na ndanamwĩra maũndũ maingĩ. He principle Ngai ahũthagĩra Korani thĩ. Na principle ĩrĩa Ngai ahũthagĩra Korani thĩ rĩ nĩ principle ĩtagwo sowing and reaping. Kũhanda na kũgetha. Not buying and selling. Not buying and selling. Sowing and reaping. Akũhe wĩyathi. Make sure we nĩ wahanda kĩrĩa ũkwenda. Nake aka make sure nĩ wĩra wake at the fullness of time. Ndegũgũicĩra. Kĩrĩa wahandire Ngai aka make sure ndũnaicĩrwo nĩ wagetha. Ĩyo nĩyo principle ĩrĩa Ngai ahũthagĩra Korani thĩ. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ndũkanahenio nĩ mũndũ. Ĩyo nĩyo principle ĩrĩa Ngai ahũthagĩra. Kĩrĩa gĩothe wahanda no mũhaka ũkagetha. Nginya koguo nginya maũndũ ma mothe William Ruto akaga no akagetha. No akagetha. Tondũ Ngai witũ ti mwaganu na Ngai ti corrupt. Na kiugo gĩake nĩ kĩnene kũmũkĩra. Kiugo gĩake nĩ watho. Onake we mwene Ngai gĩkorwo kĩmuohete. Ndangĩagarara maũndũ marĩa athanĩte. Kiugo gĩake nĩ kĩmuohete. Nĩ mwakĩiguĩra ndeto na nĩ mwakĩhunjĩrio. Na Mheshimiwa tugaga angĩtiga kũhũra ũteti kĩrĩa angĩhingũra nĩ kanitha. No kanitha ĩyo na no njuke. Kiugo no igua nĩ gũtherũka kĩragĩtherũka. Nĩ tũkĩambe tũkĩehere hau nĩ tũkĩambe tũgĩthiĩ gũkũ wa Mũnyoro. Na gũkũ wa Mũnyoro rĩ na mũndũ ũkĩgena ta Professor Kindiki rĩ nĩ tũronire nĩ agĩikĩria mũndũ ũkĩgena ta Kalonzo Mbũthĩ kũgeria kũmwĩtĩta na Kalonzo nĩ agĩcokire na akiuga we nĩ wa Mũnyoro damu. Hihi nĩ ũrona kaĩ Kalonzo tondũ nĩ akĩũĩkaine na gũgĩcenjia mĩrũgamo kaĩ egũgĩtĩkĩra egũgĩthiĩ ũguo na ingĩre box biũ nginya manyitane na William Ruto na ume mwena wanyu. No njugire hanjugire atĩrĩrĩ from the history Kalonzo ti watermelon. Ĩyo nĩ notion ya tene mũno abrandirwo. Nĩ tũrĩa ii rĩngĩ we wĩ kahĩrĩ rĩngĩ he tũndũ bani wekaga he karĩtwa wahetwo wetagwo ũgĩkũra. No thaa ici wĩ mũndũ ũngĩ different tondũ mĩaka no ĩthiĩte na nĩ ũgimarĩte na ũgacenjia maũndũ maingĩ. Kuma harĩ inyuĩ mwamenyera ũrĩa bũrũri ũranagwo rĩ nĩ njũĩ mwamenya Kalonzo wega kuma 2013 Kibaki agwĩka atĩa kuma wathani-inĩ Kalonzo vice president. Hau nĩ njũĩ nĩho mwamũmenyera wega. Nĩho mwambia gũbuata siasa rĩu wega harĩa mũndũ akorwo akĩmenya ũrĩa thirikari ĩrathiĩ na mbere. Korwo Kalonzo nĩ wetwa Meloni rĩ nĩ angĩasupport Raila 2013 2017 2022 maita matatũ. Korwo nĩ wetwa Meloni na ũmenye maita matatũ nĩ akonetwo rĩmwe tondũ 2013 rĩ na 2017 rĩ nĩ angiugire arĩa support Raila maita maigana merĩ. No 2022 rĩ nĩ wareke atĩa support agĩkono. He still supported the man. Haya, that is one instant. Another instant nĩ rĩrĩ it is on record. Gachagua anaiga Ruto anauga nĩ mageretie gwetha mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo mamũhe wĩra thirikari-inĩ.
niguo bururi uhorere Kalonzo akiuga ndeko betri a Kenya akirega guthii korwo ni watermelon ire nyangiathire nyangiathire nginyanagia na haure twanete Kalonzo miaka yo 15 ire no mundu mukiguo ngiuga Kalonzo ni watermelon na no mundu mukiguo ngiuga Kalonzo ndari mirugamo yake ngwira kaundu njugire haha na regi andu ingi matiui hindi ya mundu gwitwo Rigathi aimpikagwo Uhuru ni amitete na mundu gwitwo Raila na akimwira atiriri tondu William Ruto ehokete ambungi aku kuingata Rigathi iri ndugetikira mahuthire kuingata Rigathi reke mokoro mwena wa defense William Ruto age numbers ndakaingata mundu uriku ndakaingata mundu haria maririe maundu macio ri macoka ri Raila acokire gitwo ni William Ruto akineo milioni 200 agitandu ake akimabanga na nio mari oru nginya ukira William Ruto makingata Gachagua etiguo Kalonzo ari na wiyathi wa guthi kuoya mbeca aheane ambunge a Wiper arugamie na murugamo piuta mundume until the last minute wena kiama giake makidefend Rigathi wa Gachagua andu acio mari no watermelon ni Raila etiraira haya ungirora kuma hindi ya handshake ri hindi ya BBI ri ukora tha ici hindi ya kiria broad based ri uthie hindi ya onatigana ya Kibaki tuthie hindi ya Moi hindi ya cooperation ye between Raila na Oria ri no watermelon Raila eraga Kenya o na kamera tukugera haha rucio kiroko ukamwona tene muno kundu kungi so from a factual point of perspective in this case iconic kuri na watermelon na ira Amolo Odinga by facts not Kalonzo koguo na nikio ronire taru uria uguo Muriga Kindiki ni arageria muno uria angiuha Kalonzo karirothe muno angika maundu maingi kumuhe na maundu macio umenya atati ni mikora mathi kuria ikamba-ini niguo magana Kalonzo etiguo maundu macio maraiga bega ma Kalonzo akoro ici ti hinga matiugira ha Nairobi maraga kugirwo Nairobi niki uguo marathi kugira ha ikamba-ini Kalonzo ni mwega he's a gentleman, he's democratic, he's my elder brother he's a man with no scandals etiguo maigaga maundu macio marathi kugira ikamba-ini oko andu aniega ri maraga kugira Rift Valley niki these are hypocrites Kindiki ni mubudithio kora ni William Ruto ni mubudithio kora maundu maya araria ma Kalonzo mega ri ndokereria ha kirima etiguo uguo ni okereria ha kirima no ndagiwa kwareria ha kirima wega wa Kalonzo no athi hala ikamba-ini niguo ahuriro makofi ri na akonia ikamba meciria ri niguo athi kugana Karo so these people are conmen ni mataperi wa siasa they are conmen nimekora siasa but Kalonzo ni very solid na murugamo wake na create team opposition na tukire thiini wa mwena umwe na kiama giake kia Wiper na kire line ya mbere ku make sure ntwakombora bururi and that is his stand na ndukaigwo ndugeciria muthenya umwe ni gukira ati ukore Kalonzo kwa William Ruto that is not Kalonzo na tukirekereria riu kuruguria kiamba mukinyitie kuri kiama ni githiite wega no turakiendia ni urakiona munene witu no arakiurura bururi-ini riu na arari mambatha na no gitikirikite wega in fact we'll be having candidates all over Kenya ngima election eci gukorwo cigikwo tugukorwo twina candidates everywhere na umenya kiama ni githiite ri hena hiti ndicite hiti hena hiti raga botu gutangiria ikiuga ati kiama giki kirokire kunina iria ingi kiama giki kirokire tutuike kiama kimwe ukarigwa atiri na mundu mugirie kuhingura kiama giake na hatire haya iria ciekuo hingure ri acio ene cio ri no monete handu magithiuruka na gutire aikorwo wewe wina kiama na mugikomagira na mukaguo gwaku kiama ta thire handu thio haimbe ngari gutarume ari angi wambie kwendia kiama giaku ri ungioka na giakiambia kwendia ukambia kuga ati murenda gucokio kiama-ini kimwe ri no amucokia kiama-ini kimwe we kono wakomeire giaku ri there is no single in the candidate oka gukiria gwaku nyumba akwire ati umwe tigiti wa kiama giaku candidate ara marugama na ciama thiini wa ithurano makoragwo ground ende wapate huko wa convince mere horo wa kiama giaku itikitie thana ati wikaga maybe ni megukibai na marugama na kio iti no gutire mundu urenda giti kia MC kana kia mubunge kana kia governor oka ukuringaringira murango kwa mukaguo akwire ni tuiguana ni uri kiama twetigiti gutire mundu ugeka uguo ni witume ni witu
nĩ wĩtũme andũ arĩa marũgama itĩ mamenye kĩama gĩaku no rĩu hagĩkomera rĩ ndũka wa gũtũgambĩra ta hiti atĩ anga twacokio kĩama-inĩ kĩmwe kai Rigathĩ akĩaria kĩama gĩake kainyo mũrakorwo mwĩ njera mũrakorwo mũhingĩrĩtwo cero no ndĩrona we karahĩngĩca andũ gũka kwambia kwĩra andũ ciama ta ruta cia Kabogo atĩ nĩ cia Ruto na cia Moses Kuria ũngĩkiuga atĩ na no ciama cia Mount Kenya aca ũngiuga ta rĩu ngũrie he kĩndũ gĩtagwo Kenya Kwanza nĩ ta yathirire thirikari ĩrathana nĩ ĩrĩkũ ya Kenya Kwanza na ũngĩkiuga Kenya Kwanza nĩ yathirie atĩa na ĩrĩ okuo tondũ nĩo mena thirikari nĩo marathana ĩtiguo haya Moses Kuria aruta wĩra thirikari-inĩ ĩrĩkũ ya Kenya Kwanza Kabogo aruta wĩra thirikari-inĩ ĩrĩkũ ya Kenya Kwanza koguo ona ciama ciao rĩ me thĩinĩ waku ya Kenya Kwanza haya Rigathĩ oka gũkũ kĩrĩma aiga kĩama so and so nĩ kĩa William Ruto rĩ arahĩtĩria ha no chairman kana president wa Kenya Kwanza nĩ William Ruto arafu rĩu mũndũ angĩũka na kĩama atĩ ta rĩu ngũrie rĩ ta rĩu kanitha wa Idi rĩ wĩna makanitha maingĩ ĩtiguo bishop wao archbishop wao nĩ ũmwe kana nĩ eti ũmwe koguo ũngĩthiĩ kanitha wa Matangi wa Idi rĩ na ũngĩ nake athiĩ kanitha wa Thĩka wa Idi rĩ makanitha macio mothe me rungu rwao bishop ũmwe ĩtiguo koguo waiga makanitha macio nĩ ma bishop ng'ania rĩ nĩ wahĩtia ndũhĩtĩtie koguo the same way bishop wa kĩama gĩa Kenya Kwanza nĩ William Ruto ashirika ake nĩ Kuria na Kabogo haya twaiga ciama cia Jibebe na chama cha kazi nĩ cia William Ruto twakĩhĩtĩria hana nĩwe bishop wa kĩrĩa wa mũrengo ũcio no hena handũ ndĩrona mũrathi ũguo mũgeka atĩ tukahĩtia mũndũ okorwo ndara support Gachagua atĩ ara support William Ruto no nginya gũkorwo ũguo tondũ nginya mũrambia kuga atĩ rĩu mũndũ atĩ okorwo atĩ mũndũ ningĩ nĩ project ya Ruto ningĩ kĩ no nginya mũndũ atĩ akorwo atĩ ũrĩa we wĩrĩga kũhũra Gathoni wa Mũcomba no akorwo nĩ agĩcoka no nginya akorwo atĩ tondũ ndũra support Gachagua atĩ ũra support Ruto gũtirĩ gũikara gatagatĩ ta ciga cia thiri ti gatagatĩ we ũkĩrĩ na mũrũgamo waku mũndũ othe akĩrĩ na freedom hakuna kwa katikati kama Sam Nyeti hakuna hauko katikati uko katikati gani we ũkĩrĩ na mũrũgamo waku you are not Gachagua atakĩrĩ we atĩ mũndũ othe atĩ no nginya mũsupport tũtiraiga Gachagua supportwo no maũthamaki nĩ maigana ũthamaki wa mbere rĩ nĩ wa Kasongo ũrĩa ũraita andũ ũkamathĩnja ũkamatunya mbia na ũkamahahama kĩmũhuko wanyita ũcio nĩguo ũthamaki wa mbere ũthamaki wa kerĩ rĩ nĩ Akenya arĩa manyitanĩte maraiga atĩrĩ thirikari ĩno ti njega ũkai tũcire twĩbange tũmĩeherie tũthondeke thirikari ĩngĩ ũthamaki maigana merĩ ũthamaki wa gatatũ rĩ nĩ ũrĩkũ ndũtwĩre Akenya arĩa manyitanĩte ona oi matirenda Ruto na matirenda Gachagua marenda atĩa acio rĩu marenda atĩa mema mũrũgamo wao ũrĩkũ maraiga atĩ nete marauga economy nĩ njega nĩ good meha obviously tarauga Gathoni wa Mũcomba hĩndĩ atararĩ kwa Mũnyoro na nĩ araugaga maũndũ nĩ arigaga nĩ one time bado mũndũ ũcio rĩ wa Mũcomba nĩ atara na nĩ wĩrĩga ũkahana ũkamwanũra mũno ũkaiga atĩ nĩ wa William Ruto rĩu nĩ atigire gũtuĩka wa William Ruto tondũ nĩ acokire gwa Gachagua tũtingĩmwĩhoka na ndĩigĩra haha kamera-inĩ Gathoni wa Mũcomba rĩ tũtingĩmwĩhoka iyo iria cina mũtumia ũcio rĩ tiramenyeka wega no tondũ mwana acoka mũcinda kĩhũragwo mũno rĩ tũkũmũiga handũ tũtigũkĩmũhũra tũkũmũiga handũ no tũtingĩmwĩhoka tondũ ena mũrũgamo wake ti ũndũ wa mũrũgamo no kĩndũ kĩa mbere kĩndũ kĩa mbere we ndarenda William Ruto acoke gĩtĩ nĩguo no korwo ndarenda na kanua no ngoro-inĩ rĩ akorwo nĩ arenda Rigathĩ ũkorwo no mũthikĩria mũthĩiga atĩrĩrĩ hena andũ a hakuhĩ mũno arakorwo agĩtũmĩrwo magakorwo me wĩra mwena ũrĩa ũngĩ no atindĩkĩirwo gwake no andũ acio marakorwo me on a mission to make sure nĩ maratwara information mwena ũrĩkũ mwena ũrĩa and that happens in politics no let us agree it happens in politics no nginya ũtũmĩrwo andũ ĩtiguo tondũ William Ruto nĩguo amenye maũndũ mothe ma Gachagua rĩ egwĩka atĩ na maititira nake na matiarĩ maronana ĩto nginya mũtũmĩre andũ so siasa nĩ gũthiaga ũguo na nĩkĩo ndamũria ngĩmwatĩrĩ haha kwĩna andũ marahũra William Ruto ta ndĩrĩ no andũ acio me mũcari nĩ kwa William Ruto ndiga wanyita maramũhũra nĩguo magĩe na identity ya kuoneka atĩrĩrĩ ta me hamwe na Kenya arĩa angĩ maramu-oppose no mekũrĩa campaign ĩrĩa ku make sure nĩ maraheana information ya movement iria cireka atĩa cirathi o ta ũrĩa kũrĩ nao mekũrĩa kwa Ruto haya o ta ũrĩa good o ta ũrĩa kwa Ruto kwĩ
kwina andu mekwa Ruto thaa ici na mathia nginya State House no andu acio tiake areciria ni ake na no tiake no matuhaga ki no matuha information. It is a game of politics. Nikio ndakwira ati ha without any fear of contradiction wa mucoba tutige muingata she came back no to ti game hoka riu mundu ta Ndindi Nyoro tondu no ko Gachagua ndanamugweta rucini ri augire ati William Ruto ni abanga guthondeka kiama. Ndindi Nyoro agithondeka kiama giake na na murugamo wake no nginya akorwo ni project ya William Ruto. No akorwo project ya William Ruto. Ti no akorwo uraiga no nginya akorwo ndorie kana no nginya akorwo. No nginya akorwo project ya William Ruto. Niki Tondu wa riri ndakwira ha muthamaki ni meri mara mokite kuhonokia Wanjiku. Na mung'ethaniro twina Matiang'i, twina Kalonzo, twina Rigathi wa Gachagua, twina Martha, twina Eugene, twina Natembeya, twina Mukisa, twina Munya, twina Mithinka. Andu acio the manyitite thiini wa mung'ethaniro na uria njira marage njira na Jimmy Wanjigi. Andu acio manyitite thiini wa mung'ethaniro tutiraiga ati president wao ni Rigathi. Tutiraiga ati president wao ni Kalonzo. Let me finish my point. Let me finish my point. Na tutiraiga president wao ni Matiang'i. No manyitanite tondu nio mokite kwi ya Kenya kuonania concern ya riri. Let's have a conversation. Uria thirikari no ito ciana gutuhinyeria muno itungimieheria. Anybody with a good plan ya a Kenya utarakene ni thirikari ya William Ruto ri arabatara kunyitana andu mung'ethanio ti guthi wa Munyoro ti guka DCP Martha tu DCP Matiang'i tu DCP Kalonzo tu DCP. So I call Ndindi Nyoro ti project ye na ena murugamo wa gwitikia ati William Ruto ndatwarire bururi wa kwagiriire ri na genuine ri ndoke anyitane na other principles then uria ugatuika president wao ri line up come later. Uguo ni tukorwo tukiuga maita maingi line up come later. Nwanyita so I call na fio William Ruto ni areka uria gutagiriire ni atige gutwira uhoro wa ati neutral hakuna kwa katikati ndari neutral mundu ucio nda support William Ruto koguo ti ungiuga mundu ucio neutral nda support William Ruto na nda support Gachagua ucio akire neutral neutral akire neutral ati ana na murugamo wake mundu ndabati gukona murugamo wake ni uriku uguo kurugama uguo so in this case the man you are advocating for is not bringing any solution. They not going to go ha metha ini ri kwa ida riri that is solution ario hau that is solution andu amara solution ndo magita tiriri na kethi nyitana na aria maretha solution ye tuthie metha ini turi othe because the table is open. The table is open. The table is open. So Munya agiuka haha Matiang'i agiuka haha matiro kate moka support Rigathi. No in fact for information by the Okodo convener wa opposition yona akoragwe Martha mena Kalonzo. Rigathi is very junior in the opposition. Convener augire akorwe Martha tondu Martha niwe senior most politician mena Kalonzo acio nio matongoragia nuona no inyo monaga Gachagua ona mahiga mothe mono Gachagua kenguri kaundu DPP aroreti haria Facebook riu ri he batori kwa kweheria William Ruto tu ati kumweheria tu na ati Gachagua tu menye agenda iria raiga nayo no one term muramweheria ati agenda no one term gutiri undu murabangire muingi ati bata tu ni William Ruto ehere ati tucoke tucirage baadaye niki riu ri ngorie ungienda kuhata nyumba iria ri murango muhingi ungiika atia ungienda kuhata nyumba iria murango muhingi ungiika atia ni kuhingura agenda na mbona gwika atia kuhingura murango agenda na mbona gwika atia ni kuhingura murango for so long as murango ti muhingure how ndungika so effort yothe ginya nyundo ukugira ihiga ukuoya kimindo ukuoya mundu wa welding ugwita oke na grinder effort yothe ni kwamba gubunja murango riku murango ucio wali kubunja murango ucio the housekeeping matters iyo yukaga later which is common sense which is obvious wanyita so kurani furorire of course no nginya ukarano ra kwagiriire no tutingiamba kumira tugeka for so long as William Ruto giteine tondu gitigiika rio kwina mundu ungi no nginya umwehere mundu ungi aingire uguo thaici tugire grinder tugire nyundo tugire kimindo tugire tarimbo tugire theci twambe tutinangie William Ruto murango wiki atia murango wa State House uhinguke riu twambie kwira Kenya atiriri ni mwe githomo ni getwirwo matangai ni thirikari ino tugithondeka u ni mwe urigiti ni watirwo matangai ni thirikari ino
tuguthondeka urigitio ni moye urimi ni waturwo matangari tuguthondeka no thaisi ona utitho githi kwaria hala cia githomo na kiria ukauga makauga maingira ona matiabatara kuga no matiabatara kuga kwa andũ acio no gũtirĩ kĩũria mangĩũria tondũ matiaugĩte matiabatara kuga ona matiabatara kuga turenda kũingata William Ruto mundu gwĩtwo kũingata thaisi William Ruto tondũ nĩ arĩtie mũno rĩ arĩtie mĩario ĩngiuma haha nginya rũraya ithiĩte na reri rĩ kuma rĩ ingĩrire he ona ũndũ ũmwe ona ũmwe nyonia ũndũ ũmwe ekĩte ngũhe ngiri ici no ona tigana ona nĩ akondekĩte no ona rĩu hau hena ũndũ wa kũmũ question watwĩrire watwĩrire gwĩka ũndũ ekire rĩu aya mangĩingĩra mataugĩte ũrĩa mageka rĩ rĩu point yuma rĩ kuga ti thĩna kahũa nĩ kahũa kena mbeca thaa kuga ti thĩna mwanyita kuga rĩ kuga ti thĩna akenya mena bata na ciĩko kuga hau naho nĩ ma mwanyita ngũrie bũrũri ũyũ tarĩu ngũrie bũrũri ũyũ bũrũri no ũtongorio nĩ bubu bũrũri no ũtongorio nĩ bubu netongoria yokĩra William Ruto nĩ ĩngĩtongoria nĩ kĩbubu yo tondũ akenya matienda kũigua meme mũno maenda kuona ciĩko na gwĩka ciĩko ndũrabatara gũkorwo na kanua ndũrabatara gũkorwo ũkĩaria ũrabatara gũkorwo wĩtu wĩna haki ũrabatara tu hakiri mwanyita ũrabatara tu gũkorwo na hakiri peke yake kĩu nĩkĩo akenya marabatara mũno koguo ona ta korwo twĩna bubu handũ ha William Ruto bũrũri ũngĩrĩ mwega gũkĩra ũguo hana no thaa ici twĩna expert wa mĩario speech irumi jino ngari igũrũ ta makanga everyday koguo tũkĩnengere ngiri kahũa gakĩrĩ na mbeca kahũa karĩkũ teng'era Kĩrĩnyaga teng'era Kĩrĩnyaga kahũa kena mbeca thaa ici teng'era Kĩrĩnyaga kahũa thaa ici gakĩrĩ kilo ĩrakiuma wa nĩ kĩndũ teng'era Kĩrĩnyaga teng'era affordable irĩkũ icio nĩ nyũmba no ti affordable ũngĩcita affordable nĩ kuga atĩrĩrĩ korwo nĩ affordable rĩ cingĩrĩ njihũru tondũ mwandĩki wa mohoro thiũrũka kũrĩa irĩkĩte ikahingũrwo ũndehere ĩmwe 50% occupied ngũhe ngiri 10 ĩmwe tu yakĩtwo na ĩkarĩka na nĩ 50% occupied ngũhe ngiri 10 kĩrĩa kĩratũma itikatuĩke occupied because they are not affordable bodo nĩ ararĩha mbeca they are not affordable rĩu koguo rĩ reke tuge atĩrĩrĩ reke tũrĩkĩrie hau na mheshimiwa ngũria atĩrĩrĩ rĩu in case tũkĩingĩre na aspirant wanyu akĩingĩre na tũtece rĩ rĩu mũkatwĩra atĩa mũkera andũ atĩa hatikaga wa gũtwĩra mũndũ ũrĩa tũgũthura thĩinĩ wa opposition rĩ ndangĩtũteca watigata gũtũteca kĩrĩa kĩratũma mũno twende kũinũkia William Ruto ta mwemwe rĩ we want to send a lesson kũrĩ ũrĩa ũkũingĩra rĩu nĩwona na arĩa magoka na we wĩta mũndũ kĩrĩa nĩwona ũndũ ũcio tarĩ mwega atĩ ũraruta mũndũ atĩ nĩ mwega mũno atĩ kũmũpanish nĩ mwega mũno already nĩ atũnyarire mũtũtũ ta bũrũri kũmũingata hena gĩtũmi no kũingata William Ruto ĩkora serve itũmi nyingĩ mũno gĩtũmi kĩa mbere nĩ kũhonokia Kenya gĩtũmi gĩa kerĩ nĩ kũhonokia bũrũri ũyũ gĩtũmi gĩa gatatũ nĩ go serve a very strong statement kũrĩ ma president arĩa angĩ megũka thutha wake maikaraga makĩmenyaga atĩrĩrĩ we waingĩra harĩa waremwo nĩ wĩra bũrũri wa Kenya wĩna ciana 50 million we towe wĩ wika no tũkũinũkie na tũrehe ũngĩ na maica mathi na mbere ĩkara nĩ atĩa angĩkorwo na kũhika mũndũ ahika mĩciĩ twendi rĩ gũkwarema ũgathiĩ kũngĩ ĩtiguo tondũ arũme ti 12 so the same way tũkuga thaa ici rĩu bũrũri wa Kenya rĩ to mũndũ ũmwe ũngĩtongoria nĩ twakora mĩaka 5 watũhenia twakora rĩu nĩ waremwo nĩ wĩra rĩ ehera haingĩre mũndũ that is a statement that we are serving to the politicians those who come after William Ruto so thank you very much mheshimiwa tũgũkorwo tũgĩkinyia hau mũthenya wa ũmũthĩ ndereti ĩno tũgatũngĩaria na twarie nginya wiki ĩmwe kana mĩaka 10 tũtingĩrĩkia tondũ no maũndũ ma siasa na maũndũ ma bũrũri matingĩgĩthira koguo rĩ nĩkĩo tũgagĩkona gĩathio kĩngĩ tũgĩũkio haha ũguo tũgagĩkorwo tũkĩrorete maũndũ ũrĩa magakĩhana rĩu nĩ twakĩona ũrĩa deputy inspector general nĩ akĩresign ikũgana nĩ gwagĩkorwo na mĩrũrũngano ĩrĩa ĩragĩbangĩtwo na bado ndĩrakĩigwo mweri ũyũ gũkĩrĩ na
itago memorial ya kuririkana aria date 25 andu kuragituika ni makakiumira nake Gachagua ni agikiugire ati gukiri na mubango wa gukiuraga aria magagikiumira koguo ri maundu macio mothe uria magagikorwo magikiyumiria tugagikorwo ha thiini wa show ya baratha ya uteti tugikorwo tugikumenyithia tugire ati kwaraniria ni kuo gucanurana na kuhegenia koguo nginya kainde kangi handu-ini ha Kikuyu Star TV ndimwendete muno reke tuonane show igi gutigera Chuma Moto anengere mheshimiwa akirikie na Chuma agitambure Karavision ici ciothe twina cio tukirikagiriria mheshimiwa ugo horo no mahe namba yaku ya thimu ya nie ndina maundu maingi no gukiuga turi kuria turi thiini wa bururi wa Kenya andu a nyumba ino itu Ngai witu athii na mbere na gutwikaga muno makiria andu mathii na mbere na gukiremia gukumia andu mathii na mbere na gwikira kio na gwikuritu na gwikuru tuthii na mbere na gucayanira tuthii na mbere na kwendana tuthii na mbere na kunyitanirira na makiria muno mugituhoere tukirwa bara ino ya gukombora bururi witu ti bara huthu ni bara nditu muthii na mbere na gutuhoera muthii na mbere na gutunyitira uria mutunyitagirira na mweka uguo wira ni gukihutha muno makiria andu itura maturagira mwikuria guothe muri Ngai witu amurathime na mwike wega kwa maritwa ni kijana msafi kana Isaac Mugai na ngoragwo ndi chairman wa Nugema ndi murumiriri wa kiama kia DCP ni nie ngoragwo ngitetera mbeu njithi ndi kuu ni ndu agutigira mbeu njithi ni makiona kihoto na he mutumia uranjirire to mbeu njithi ndetagira muthenya wa ira ndio nyandikire kuria YouTube ni ya Honorable kijana msafi aranjira to mbeu njithi tu ndetagira na to mbeu njithi tu ngoragwo ngi represent ona ne manyendete muno mari aciari aitu tondu ni njaragia kihoto na maharia iri na aranjira ni makenaga ona onge maririria na Chuma wona Joyce wona Joyce Murafu wa CEO wa Joy Sunrise umwira ni ndiratwikire brand ambassador wa thukuru yake for free ni declare for free tondu ni aruta wira mwega wa guteithia mbeu njithi guthoma kothi cia moko na thukuru yo ndironire iko ikiganja Thikai ndionire maruta wira mwega koguo hari ukumuona umugeithie no mwire ni ndiratwikire ni ndirutire gutwika ona ithe tuta Kikuyu Star TV ona ithe Kikuyu Star TV tuko brand ambassador ko aya ginya na inyo ona ithe tu mundu uraruta wira mwega mundu urakiteithia muingi tondu guteithia community ni undu wa bata muno na ino ni cukuru ina kothi njega muno tondu ungirora taru ungirora tha ici thukuru iria cianaga kothi cia care giving ni nini muno na thukuru iria uguthie kuria arimu maragubacira na magagubuatirira wega ni thukuru nini muno na riu kindu kia bata makiria ni ati cukuru ino ri ni uretherwo ngina kindu gigwitwo attachment na kwathie muno ri ugwetherwo ngina wira koguo ri agikoti kwa Joy Sunday na mundu gucoka thukuru na kwina nginya hostels kwina nginya hostels ko arimu ko ni qualified teachers hakwe mundu aigwete ta gucoka kirathi agathome na ndifuri riu ngwiciria ndithoma ata gwiciria kiria na gathomere fundu wa bao ni mathomithia baithe mawira ma moko mamenjete na muno ta carpentry mafundi ma thitima na mena demand muno andu acio nginya kina beauty ke gutuma nguo ino etagwo fashion and design kaunja ko he wira uraria thagikeno ni fashion tondu andu ni methire nguo makiaga bakery na pastry ni kuboeka ugathii ukagura nguo ugacoka ugakora muhana-ine na DPP riu koguo andu aingi ni marabatara designers ndionire matirarihia goro ni marageria go sponsor ni marageria go gukeria ni tondu thirikari wonaga igi subsidize githomo mukariha mbeca nini so ndionire ni marageria gwika ati ni marageria go consider muno aciari kindu kio kiatumire ndwike so much attracted na ni mateithirie kana karia ka Lucy wa gutheka ura theka ta wa kirumbe ndore mateithirie kana ake marakahe free sponsorship ayo ndocio no rahutirie muno no rangenia nikio ndegire ni gwika ati ni gukorwo ndi brand ndi gurutire for free tondu ndegire haco no ngiuga atiriri mundu wothe ureka wira mwega kirima giki gitu ni turi musupport tondu tugaga ndamari ndakahurwo ni andikite ciana citu ni aruta wira mwega ni ihwa ritu kirima tondu tugaga tu supportaga ndamari tondu ureka wega so I think that is the same way, that is the spirit na nituguthie na mbere na kunyitanira andu othe maruta wira mwega na turi hau handama ni turahingura branch njeru githurai yandama yeni ndowe
ndimenyete no rĩu nienda matutikio waine ai nĩ wagirwo kamenya gwĩciria nĩ mũgũbatara mũni introduce yes koguo andũ a Gĩthũrai by the way mobile space nĩtũroka Gĩthũrai Coming soon. coming soon Mũgĩthia mũheshimiwa heana namba yaku. mũgĩthiĩ Gĩthũrai mũtikanandige Tigagũtiga. tiguo mwĩrenda makinya Mũsabi aigire ndegũtigwo mũgĩthiĩ Gĩthũrai tũtingĩtĩkĩra namba yakwa nĩ 0706 227 959 0706 227 959 tumiheanaga nĩ tondũ no ũtũme ndũmĩrĩri thĩinĩ wa namba ĩyo na hihi rĩngĩ ũngĩkorwo na ũndũ no ũkĩhũre na ũngĩhũra rĩngĩ woigue rĩngĩ ndinoya no ũkorwo ndĩ show ta ĩno handũ ũguo ũngĩtiga ndũmĩrĩri WhatsApp direct message no nginya ndĩrĩona na nĩ ndĩmwendete andũ aitũ na inyuĩ nĩ mũĩ ũguo. Thank you very much. Yes, thank you very much. Nĩ inyuothe mwatwĩrora nginya haha ũguo ngakwĩra nĩ thengio mũno. Ũngĩona wĩrorire nginya haha we wĩ shabiki sugu na ĩkorwo wĩrorera ndũ ra subscribe rĩ na ĩkorwo na gĩtĩo ndũ subscribe na subscribe gũtirĩ hagio nĩ tuma na mũndũ kĩgene ta Janet TV, Kiambu News, nĩ tuma na mũndũ kĩgene ta Mombis TV, nĩ tuma na Gĩikaro na Wambui, nĩ tuma na DPP kuma kwa Kikusta, nĩ tuma na Chuma Moto TV na nĩ tuma na DJ Sonny M na nĩ tuma na mũndũ kĩgene ta Honorable Kijana Msafi channel. Na nĩ ndĩ na ũndũ wa kuongerera tiga gũkiuga nĩ thengio mũno mũthiĩ na mbere na kwĩrorera na mũthiĩ na mbere na gũtũnyitĩrĩra na mahoya eni na mbeca ciothe